Kwa ihinda iraya masquota arĩa maikaraga irĩma-inĩ cia Kinyangi mwena wa Gatanga ya Kianda kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ makoretwo magĩcakaya kũriganĩra na kwĩnyĩrĩrio rĩrĩa marageria kũrũĩra ihoto ciao. Turacirĩra mũgũnda wa Delmonte tondũ mũgũnda wa Delmonte kũrĩa maheanĩte 635 acres nĩ mahiga-inĩ, nĩ wetland, nĩ kĩrĩa nĩ kũndũ gũtangĩkarĩka na nĩ kũndũ gũtangĩrĩmĩka na nĩ kũndũ matũrĩte matarĩ marĩma kuma hĩndĩ ĩrĩa moire mũgũnda ũcio. Koguo kuria kwega nikuo matigaritio nakuo. Muigi uyu ugite makoretwo makigerera menyamariko na kwagagio nĩ arĩa mamarigicĩirie ona thutha wao kurekereria makaya maya kuri thirikari matire magunika. Na gutura twetagia gate pass ukakuzi kamenyaga thiri ciaku ati akorwo ni athoni aku maroka ku no nginya moere gate pass. Atongoria othe arĩa mathuritwo moke hamwe tukorwo na mucemanio wa kira wa public participation tondu gutiri kindu kingikika andu mataiguithanĩtie. Matariria ati matura mao makoretwo matirikĩtwo kĩũthii wa nambere na kuga ati kambuni ĩrĩa marigicĩirie nĩ mahatĩkaga kuona ati ona gũkinya arwaru thibitarĩ-inĩ nĩ rũgano. Magĩtũingata magĩtwara kĩrĩma-inĩ na ndagĩka ĩno kinya kĩrĩma-inĩ kĩu nĩ matũreheire nginya nũgũ iria irarĩa mbembe irio citũ mĩgũnda-inĩ na nginya ciana citũ igakorwo ningĩ nĩ iragĩthĩa ihinda inene mũno. Ikaya rĩao rĩrĩa mũkĩrĩtwo nĩ ikundi cia gũtetera ihoto cia ũmũndũ arĩa morĩtie thirikari kwamũkĩra makaya ma mũingĩ ũyũ na ũritũ na kũmaiga haraya na mathĩna maya. Shida tumeona ya kwamba wanateswa mno kila mara. Hii kampani imeshinda ikiwamisha, ninawapatia threats ya kwamba tutawamisha, mtatoka kwa mashamba zetu, na kitu natushangaza ni kwamba hiyo kampani iliwapata hapo. Mwaka uthiete 2019 turenda tukinya mweri wa mugwanja thirikari ikorwe tuhete taito nigetha tuikata Kenya ari angi. Mathina mangĩ marĩa makoretwo makĩmagagia nĩ hamwe na ciana ciao gũthiĩ matĩna maraya gwetha gĩthomo. Kuona atĩ aikari aya marona ihoto ciao ciagararĩtwo na kuona ta marahuthio nĩ honge iria ciagĩrĩirwo kũmatetera, rĩu nĩ maroria thirikari kũingĩrĩra nĩguo kũmakwamũra kuma thĩna-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Julius Kareithi wa Munene.